Gũke kĩhuhũkanio. Yes. No tigĩrĩ ũteo. No ateo. Fridge ũyũ ĩrakũhoragĩrio wagũrire yo. Ĩyo. Yes. Nĩ kahoreria mũndũ ũngĩ. Na koragio kana arenda gekahehu. Ni. Na nĩ wendo ũngĩgĩthiĩ ũkore fridge kũndũ wambĩrĩria mũcene wa kũria atĩ nũ wagũrĩte no. Atĩrĩrĩ, ũraigua mũndũ ũrũme ũragia ciũria cia mũthemba tondũ nawe wanaingĩra kuo rĩ woria. Ndingĩraga. Ndaiga wanaingĩra kuo, ndirega ndũingĩraga. Ũtanaingĩra njĩra rĩrĩ. Ndĩmbũire wanatonya. No ngenda tũrute nginya mbica no tũrute. Oiga mbica. Twĩna cio. Aza tukinyau. Noga wetu wa muziku mondo wa Ozotox. Safi ni mitambo-inĩ ya Kameme Kauka mwingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Katatuke Homoka. No, maũndũ marĩa twaragia haha mothe ti mandũ aicamara please. Ndũkano aikara ningĩ nayo ũkĩmenyaga ũguo. Wathiaga kũhahũka mũno. Thiaga kũmaka mũno mwĩna njai mwaigua andũ arũme nĩ maragũrĩra hiki ngari hĩndĩ ya birthday. Kĩheo kĩa birthday. Of course. Matakaya. Yes, matakaya. Sababu ampenda yule. Yes. Unfortunately ngati iria ikoragwo kuo ona atumia ao matingĩo ni matakaya. Matakaya ĩrĩa nyũmba yandĩkithĩtio rĩtwa rĩa mũthuri ũcio. Nĩ ya mũzee. Nĩ ya mũzee. Ngati. Kaithe ndũkuara. Yes. Nĩguo ndĩraigate. Nĩ wanumire mũno kĩoni ũcio ngĩrũ nyenda. Nĩ ndigano rĩu ĩno ĩ haha. Yes. Na nĩ aramwĩra akĩmwĩra rĩu rĩ no korwo nĩ ndoĩ nĩguo ũgatuĩka. Oi Ngai wakwa. Ndeithia tondũ kĩ? Ndĩmwĩhĩtũkĩri. I'm just a passerby. Yes. Akambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa anekĩra ngaro ĩno. Kũrĩa na mũtwara ma outing. Yes. Nĩwe watũmire nginya athame estate ĩrĩa aikaraga. Agĩthiĩ estate ya Goragoro kidogo. Na kaingĩ nĩ arĩ na provision ya mathi kũrĩa gĩcagi ya 10,000 o mweri. Nĩ atigire ikinyihanyiha gĩcikũrũ kĩgĩũka ithano. Na akĩra nyina nĩ kũũru. Ti gũcoka gwacũkire nĩwe twendanire. Yes. Ngĩona rĩu expenditure yaku ĩiga igũrũ kidogo no nĩ ngoretwo ngĩgeria. And now here you are. Nĩ kũnuma ũranuma tondũ nĩrenda kuonio ũcio ngĩndũ nyenda. Tondũ wĩna new catch. You're new catch. Yeah, it happens. Na ũrĩa agũtirithĩtie. Yeah, it happens by the way. Nĩ ũkĩraga ona mũhiki ũcio atara matonyo make na nĩ agũtee. Nĩ agũtee. Yes. Wardrobe yake yothe. Nĩwe. Ga TV ka 50 akake. Nĩwe. Yes. Gatikari kiraina. Nĩwe. Harĩa riko. Nĩ wika. Yes. Ũmwĩkĩrĩire riko rĩrĩa rĩtagwo rĩa kĩrĩa rĩna nginya zitima mwena ũmwe. Rĩa mariko mana. He kangĩ ga zitima gatagatĩ. He kariko ga zitima ũmwĩkĩrĩire hau. Ĩna oven. Sa imagine angĩka atĩ ngũkũ Ethiũrũrũke hau. Ta imagine. Na kabirinji. Na nĩ ũmũigĩre kabirinji hau. Na ka microwave. Ũgacoka ũkamũgũrĩra tũnyamũ tũngĩ tũragũrwo. Hĩndĩ ĩno kwĩna riũa arakio ũguo gakamũhũra ake. Ena kabeni ũmũgũrĩire. Ka kũmũhũraga heho. Akĩruga. Ena kabeni kana ona acia event. Akanyitaga ũguo. Akanyitaga ũguo akehũra ũguo. Akaigua heho. Nĩwe ũgũrĩte kau. Yes. And then she meets another person and she is told good things. No, you know, She's promised good things. You are a fool. Yes, you are a fool. Hey, you enjoyed while it lasted. No, you don't invest like that. No, you don't invest like that. You are if you don't, someone else will. No. Thie ikwĩtio moria kana nĩ makũhingũria nyamũ ĩtagwo CDC. CDC nĩ wĩra akaunti yake ya kũgũra shares. Ni. Yes, weciria kũmũgũrĩra fridge ũgaikia mbeca icio ikwĩte. Ũkagũra shares. Ona kama kũgũra cia Mumias. Oro kondu ĩkaumĩra rĩ. Yes. Kama ũgũra icio. Handũ ha kũgũra ndũĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ fridge wagũra rĩ ndũĩ gacoka ehorerie njohi. Yes. Ihinda rĩrĩ nĩ waenjoy tondũ we nĩ kũhoragĩria. Hĩndĩ ĩrĩa hagoka kĩhuhũkanio ta kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩa
Urio wanyumite naku. Guke kihuukanio. Yes. No tigere uteo. No ateo. Fridge oyo irakuhoragirio wagurire yo. Iyo. Yes. Ne kahoreria mundu ungi. Na koragio kana arenda geka hehu. Ni. Na niwe ndungigithio ukore fridge kundu ambiriria mucene waku uria ati no wagurite no. Atiriri urwaigwa mundu rume uragia ciuria cia muthemba toci. Tondu nawe wanaingira kuo woria. Ndigiraga. Ndaiga wanaingira kuo ndirega nduingiraga. Utanaingia njira ngariri. Ndimwire wanatonya. No ngenda turute nginya mbica no turute. Oiga mbica. Twina cio. Asa tukinyau. Noga wetu muzigu mundu wa Orthodox. Twina nginya uira muiganu wa mbica utangihota gwikura wikarite okou ona utekuria fridge yako iwono no gaikarira gitio kiu no kaigerera kuguru iguru. Of course na ndungenda kuria ati ino na gike no wagurite we no uthio kuria ciuria cia muthemba tocio. Asa no rendo hune ugakome ona gitana kira gikuni kia ukira giaku igete gari kuria ri ciuria ta icio ndi ndio akakome no wagurite fridge na tondu ni unjikagiria njohi haha fridge no ri ngona kumenya no wagurite nigetha wamenya wiki atia ri umwe mitwara gicagi ugure yaku no korwo ndiraheia wega no korwo ndiraheia wega ngute kona mundu ngikugura fridge njega ngute kiwe iri atia asafi basi nä mä tambo-inä ya kameme kau kamwe gä mante ira tå rakä rä na kå rä a Kawangware no å rarä na kå u nä ndarä na kå u andå me mucene maraigaga tiwe maiga atinie ngå cio matinamenya wega andå me mwai na ndä guä ta kwa gwetwo atä ndä igua gatheia taiga atä rä rä reke twambe tå thiä harä he DJ J no ndacoka ndakinya gå kå rä ndä igua andå maiga tiwe uma kuo ngå cio matiragä thika nonga mathikagä ria kå ngä tararä to atä nä å raracagia akiuga itonga iracagia na Januari tä no woire karå tha ngå kä racä rä o na må thoni akä ndegire harä wagå rä reire nä ho gå itå ra å kirikaga ona ndä rangä ndä atä rä rä gaciaria woka nä getha kairä tu kaigua we ndå rä må ndå wa gå thiriba acio nä andå akä rä nä gå tamba na nä no nginya igue kä waru aiguä atä å rarä rä ndä å guo gå korwo gä ceto we nä å no ende gå ceto areci arenda gå spend ihinda nake nä ona ndä rakä makire tondå ndä rarigwo atä rä DJ akaracia na Januari kai magä ire mbia atä andå acio niä ndä rambire ndä rakira niä gona ngoretwo horeire anjetereire å ke nä getha ngä gä kå rie må hugu å cio nä wama kå racia na Januari atä nä waracagia Januari na ndirakiuga ndirakinyoteire mutumia ni ndaiga atiriri no anga marahingä cithanie nie na må ndå å ngä må ndå å ngä mbaci tondå we no å rakirito hau njambe kuaga na matanya ndoetereire mco nageteire må thoni ä tå gatwara indo harä a kaä ro ororoie ngoro må thoni kwanyu nä gå inamä rä ru å tåkå ria nä getha tå menye tå kaneanä rä ria indo ha kana tå kamwä ra må ke au thukuru-inä amaikambå thukuru mwere indo hau tongä må ndå ndakuä te ngoro ä ningä andå aya nä mambaga gwä cunia hanini nä getha one kana wä serious tondå rä u worä irie haha mä tambo-inä ona nä å ndå wa prospect rä må thoni ndangä tä kä ra prospects nä nyingä nja wa studio gå kä ra studio andå arä a maramwenda nja wa studio rä nä waingä gå kä ra rä u njeie wika gå kå no ndå ä rä gu acio mahota gå korwo makä mwende tondå nä mamå matirä mamuona taguo nä kä ndakiuga no rä u njei rä nä aramenya nä amå ä wega nä ainteractä nake nake må thoni ararega tondå wa rä rä kwä na andå angä ona ega gå kä ra njei mena nja gå kä ra gå kå thä iniä nä kå rä mekuo mekuo agå kå rä ra kwao ndegå kå rä ra kwao tondå wa rä rä
no mundu twerire mundu o guku watuaga mbica guku tukimwira mundu mwega muno tungimunegera muico tuonire igwa haha thi ni mundu wa nduthi ona akegirite gikubia mari eri mekirite ngubia riu agacoka kuga 6 years ago na riri no ndiare nduthi oro uguo ndire atindari horo wakire a sport bike. Yeah, it was a sport bike. Ma mundu athia ikarite athia ikarite wona ri okona ngero kuite nake ikarite ogu yes tiguo riu na githiro ukiona riu nduthi o mundu miumaga thutha ena muka aca na rola mage kuwa neri mumaime thutha mukaguo ni akwira reke ngari cie thutha nguhituke ira kore nao no itane ikore ibo ihanyukaga no kore ke mathiaga wega tu uguo makiinuka maumite cukuru cia mela muka etoguo mela mundu wake muthoni ndi gukwira atiriri you have a great life ahead of you. Riu ni wega to ati haria ni gwikara gukiraga mundu akwira ni mwacoka gutora nyumba-ini ya muthonge na he mundu ngira gutwarire ina tairo ngai na ngega kwira ni urategerire ni haku agoje yari uka hau igwe ha tukiandirira guku ati Saturday no ithuothe amemerekia kameme turathie kuria kuna na atiri guthie gutwara indo tondu we nduraiguite horo ucio ni undu wa je ni riu ni ndakigwa ndwe we wahaire wanjiria ha ukigwa atiri ati je ndari stoka wira guku tene araracagia na ngicoka ngiuria atiri ka uguo ndaiguite muthoni iganima atia ati je ndari mutumia ni kuhenania henanagia muthoni waigite we atumia na mamenya maundu maingi na angana twira tukiamenya twira twira ni atwira ni uriku hau naho ni atwira ni uriku hika mware wa maitu muthuria ukauga ni twagwathireire kundu kwega muthuria kira turita ira ithuĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩo marĩ kĩharo nĩ inyuĩ mwĩ kũu ithuĩ rĩ twerire kũu rĩu ithuĩ ona ũrĩa tuoĩ nĩ twacokire tũkĩrigwo nĩgũkora tũkoraga maũndũ mekĩkire ithuĩ ona nĩ kũbangĩrwo rĩu koguo nĩ inyuĩ mwĩ kĩharo inyuĩ mũkoko anyway thank you very much. Ni undu wa gwitikira gucagura mitambo ya kameme kayo ka mwingi muthenya wa omothe. Thank you Friday njega tutwarane guko studio ni ati twina muthoni wa digital na mundu gwitwo DJ J254 no mbere nene ni mundu andikite guko guo socio socio ni okira kumburania maundu maingi muno socio ni okaga wega roko na tu stress na nyina ngaro aingira kuu ri ukora andu aingi mena mathina manene gukira kuu ukahoreria ngoro horeria ngoro wathoma ngatu maundu andu marakiandika kuu ucio kwandikite akaiga Pasaka ya last year niguo kiiko giake giathirire Pasaka. Can you imagine Kristo akiabona yone hede muroraga kiiko isn't that wonderful iko ni noneke ito maundu maya marume ndu yarume magakoma kamanyitaga arume wana muingi muno magakoma kamanyitaga gakogega koma korimu Pasaka yo ri the husband kuringana na mwiritu ya kana mutumia kana whoever was talking akiaria ri the woman akiaria kaiga atiriri Pasaka iyo ri they were invited he had my invited to a friend of theirs na ni tondu ni kwari my invited to ni tondu ni kwari na uhoro wa kuona mwana na no amenya ri uko ni uhoro wa kuona mwana ri ndu ni mugugithie na mugithie nginya ona ciana cianyu so they left the house and fortunately kana unfortunately muthuri nake ri ni athiaga wira the koguo Pasaka-ini yo he was working tondu no ngigithie taru tondu ngugerete ruiru ri maira maimo mahingure nginya aria turiaga ngurwe bio ndia moroko hingite koguo nake muthuri no agithiete ki wira ndu amaikaraga guku ngwira andu aingi maragiikira na matenda kuonania ni mareka atia maragiika ni kuo kou no kuona so event ino mathiete kindu mathaa-ini ma thaa thita tondu event yo yenyewe ri yari ya thaa 8
Nwanyita. And then the wife now, kind of the woman now with the children. Mathi ni mathire ka event yo, and they didn't take long. Yes. Kogwo kindu mathaa ni mathaa 10 na 11 na nduthuri. They decided now to come back home. No hedora ni mahurire muthuri. Na maigwa muthuri ri. Kana mutumia ni igwa muthuri ri. Kanyamwekete atia. Ahutetie. Ndio ahutetie. Na nekira ona mutumia atiriri. Mimi niko wapi? Niko kwa keja. Yes, welcome. Si unaona? Yes. Nigwa mwirire. Akimwira we uka ni demo cie. Nyumba. We kuja. Wanyita. Reure na agigethie gukiinuka o kawaida ri ore ukiinuka to nekiro na nigetha ona ukiarakisha tondu muthuri akiri muciiri na githi tuwe gukiinuke faster. That's exactly what she did. Yes. Reu thina nikiria acokire gukora riu mucii. Wanyita. Riu mutumia. Kiria akorire nyumba ri. Kiu riu nikio giakire atia? Kiarehire thina. Kiu tundu ire ta shida. Yes. Tondu riu ri akinya ri na murango ndura gugikia kiria guoko ukahingura ri uguo no gwekire agikia guoko akihingura ri no ndaigwa kwina rwimbo ati kwina ki kwina rwimbo ruinite muno nyimbo icio cia mundu witagwo ria ici cia mundu ekwandikitha kaiga rwimbo rwari iguru ni rwa Cryptomaniacs ureta waza rwimbo ru tuendelea matuzi rwa rwari iguru yes na akaigwa ndwe andu men makorogo na to speaker makora tu kana igwa rwimbo ru iguru ruinite kuina reu problem ire ari hori ire ari nene ahingura ri akorire muthuri ri we sawa ni bore katia araria ari taro bokoria by the way ona ndare katia ndaraigua no ningire ona muiretu wa wero nake araria rwimbo na ndare katia ndaraigua wa muthuri maya rwimbo na muiretu wa wera rekendie ndikuga uguo no nigwe kugite Megerete rwimbo tuendelea matusiendele. Mwana zina muire tu awira. Ni rwo maraina. Kile ali betha idiri. Ela muziga. Ela muziga ora maraikurukia. Na tukirathi twiri. Meru iboine. Yes. Reure thino ria wari ho ni atiriri. Mutumia ri riria ombire kuona no amenya no waingira mbere anyitire ati ciana ciake akiciruta na nja nigetha ambia take the care of the situation. Yes. No anyita ida ciana itigakione uhoro uyu itigakione uhoro ucio muiretu wa wira riria muonire ri she panicked. Yes. No anyita apa nikire handu hakura ri kana eke anything ri aikarira hau ri statue amwiroreire nake muthuri akimuria atiriro Mamaria mumekam. Sisi hapa tunakula ngoma. Tukama sisi tuna enjoy life. Akamwera athiri. Unajua leo ni ile siku ambayo Kristo amefufuka. We are celebrating. We decided to be happy and we are happy. In fact we were asking why are you thinking so wrong? Tuko tunakungojea hata wewe ujoin. Atumia na ndo Maria akitaka yenya na bagaturanira maundu wezi yazi aturanira maundu kiko kiu gigithirira ona kia bataire guthira no mwire tu aira ti mundu nyamu ati mundu ni nyamu giga tondu aina nake no eka atia munye oka na njohi thairia mutumia atari guo muikare thi munye mucoka batene muranda zina mwire tu awira ona mukihurire na mwira ona ndi mucii mukange ogo tiatene kuitha akiri kuitha no moruo kire na muiretu akawa wira nyumba na kena otu akumutwara neno otu akumutwara karaoke sande amutwara karaoke gari gira maturanagira maundu ozo kanga mataire gukua kiu ni muthuru tari mutwe egwite akorire muthuru wake manyua na muiretu ucio wa wira ini ndiete ti mundu no riu ri hena kindu gitagwo gitio kiriku muiretu ucio kuhigona mamariamu akauga undu muiretu one tari undu auke akuona tari undu ndiki tondu wa riri akuona tari undu aikoma ikarathi kunyuanira ari uko gitonga giake gituika gitonga au
Githeti ari uko. Githeti ari uko. Githeti ari uko ari na mutugo. Ari uko na githeti ikareta muiretu wa wira. Aga mutumia mute akimwera anajua babali yama atakasirika akikuja apata hujafanya hivi. Na no ileke kuire. Let me tell you. Muiretu wa wira wewe it will be very hard for them witikira kunywana ki na muthuri wa munyumba wewe no anyita no kuri iretu age ona tokwa kwimenya no anyita no ndakiraga kaiga atiriri tondu ni ajira guderi na ndakundite rimwe tene ri reke gude njigwe kana no icamaga uria acamaga no anyita rega kienyeji kana kou mioro rega gude njigwe gakunda gakaigua akanyamone agiririe jamono na ni agire sama no gati uria igoro na kamothe tondu ria kuguthoite twake kamwe akenete kuongezeka no acha kuongezeka ngine no anyita muthe agacoka akaririkana ona ni hako kinanda bluetooth kwina bluetooth iko aga connect agathia gacajikira Ptolmenia tuendelea baticiende magokera mena muiretu makoya moko iguru riu uguo muiretu nake tondu wa kuria kiria kenyita haha 6 uguo akahiuria kiuno akahiuria kiuno muthe akaigua wega muthe ningi akamuongerera kangi matiuma na uru Kristo wariuka Kristo ekathia Kristo amevuka ndani yao kau kahirio gwa kia matairie kuhia kiuto riri ngiakorirwo ati ningete wewe muthuri wa nyumba te ati mura dance na muiretu wa wira wa nyumba neguo kiu kwagira mutumia gitio kavanige kamudansi nake kavanige mukudansi nake handu hani gukimutua muiru wa mutumia wa kugo riu hau no ha guthii aiko ena confidence ya gutikira guka guikara thi kunyuane na kudansi ri no mwire ugo turekire ihari uriganire uriganire tutire ndo I've never seen you, I've never danced with you. Igira mutumia akugitio ri bareke kuire athuri no ri tuge taru korwa ari rura mutumia ucio athiete rura yari muthuri ucio gwika atia ni athiete andu angi na ku no ti mutumia ore ti muiretu ore wandikitwo nyumba wa wira ni athiete andu angi na ku ela cia angi ni ahe mutumia ake gitio no agikomo kwina muiretu gathuri ko kagere riko angekoro nginya githi tondu akerero raya umaga miguru watuikaniria riu maboco-ini tondu gaka ni gathuri karona gagatihota ndukera gatigathie ri ndukera gatige mitugo wira Zaithani ni operator smooth operator smooth operator maundu ma wonaga andu magikori muhiare ni there to maundu funny ureciria ati the devil won't catch up with you eventually he will tondu riu ri ni anyuire na no by the way ndu uhoro wa njohi unyuite wega ri nduri undu munene wonaga aca ni kuriganira ucio ariganira ona kana no muiretu wa wira exactly ukaberia kuria kuria tere kwa tondu ti mundu ona anegenio ri gwiciona no guoririe tondu ti mundu ino ni nyamu kona ucio rutaga ti wira akamuria thi kwana nafikiria kwa club na dancing na wagapi nafikiria na dancing na wagapi kuanzia waiter nende wewe Mama Liam, hata wewe by the way sometimes you get confused. Sasa hebu nikuulize ni nini ambayo mbaya nimefanya sai? Nimefanya nini? Makosa yangu sasa ile haswa. Unasema ni gani? Ni sikukuu. Ni kukunywa, ni sikukuu ama ni kudance. Na in fact acha nikwambie, nilikuwa nimekuja na kanyama tukakula na yeye. Na kama nilikuwa nafanya makosa, singekupigia kukwambia ukuje. Na tena ni binadamu afurahishwa kama binadamu wengine. Ashidaka hapo ukisema umeokoka na unataka mtu mwingine atiliziwe kama mnyama. Hapa ati mlikuwa mmeenda kuona mtoto. Mtoto gani? Mtoto gani? Adhini be dance na msichana wa kazi. Sasa nda kuuliza which is better now? It's my day. It's my day off. When nimestaka job, I'm drunk, nimekunywa. I'm not in a club.
Na ni kwa nyumba kwanza. Mama Mariam unatakaga nini? Na ukakuja na ukazima muziki. What kind of a woman are you? You don't even respect me you like don't respect me like a husband. You're switching off the music. Like you dance. When I was dancing. And you have chased Nani, maid. Why are you doing that? Okay, fine, because now she's gone. Come on board, Mama Mariam. Kuja sasa tu dance na wewe. Kuja tu dance na wewe. Na wewe tuko tunakojea. Na kuna nyama ambayo nimebakisha iko huko. Nilikuwa nimekuwekea. You want it for you and the kids. Yes, mkule. Mjue amefufuka. Kristo amefufuka, hatuwezi kaa penye tunakaaga. Kama alikufa. Unataka kuambia Kristo nani aliyoketa? Akidansi na mwiritu wa wira ri ona ko dance ona agikorwo na namba yake kaguo guteo. Yes. Rwe na rutha na gukorwo na namba ya mwiritu wa wira we no ugikatia nayo athuri mothe mena namba cia iritu wa wira maguo mateo arekatia nayo. What business? No, go mundu ringi ni bataka kumuhurira. Bataka kumuhurira ahingure. Iria mutumia ringi kuringa wira uria arutaga. Mutumia waguo kuhurira mutumia muhurire. Ugataga tiri hori mutuira mutumia. Wapia kwarangia ku. Ikai. Icokagia status. Kuraguo urigura muzinga munywe na akamukiinaga dance. Oya napa. Kimuragia kana kuria thamaki. Wina kuvara. Agarurire. Auntie. Leo fish aje? Fish ni aje ama ni zile kuku ama aje? Naenda kumtolea ile ya KFC. Okay, kwa haki wewe Baba Liam. Yaani unataka kukuja na fish samaki mwingine? Mwetu agwado. Maundu maria manatuma micie kike ni iritu aciari. Athuri rimwe ri ondie kare athuri kandu kumeta arume ndarume na no makoragwo naguo meigiriire wa mundu ati ni wako ndamuthomithirie college ndari na mutumia ngi ati kumuthomithia college no cio ndie ndingeruta cio ti wana wa cera acera matingira cina iritu awi on conversation yenyewe supposed to have any conversation atire uri orendera mutumia amwire yes wakaura karethe kibi katiwe maundu maya karethe kibi doi ngo akirogo gege na igo motene ndaikwite athuri ange mari hau totawira nao muthuri wake ri alamu propose la matwara mwiretu ao college tondi amarera mwana mieri 6 college kana gacokete agona agitua mata na kumumena akamuraia ana mwana mieri 6 twatwara college wena na muthuri urauga ehe uma atu endete mwana uyu witu endete mwana wanyu na no korwe na yuko Eda galamithie gathame kwire ri Kristo ri Kristo kavogu akuire hindi yo ndondu no kone riu taizi no arege taizi ria kwira ithe atirire akoni acio tienge tutige horo cio I'm ready for you to denounce me like your son. Akathie njikare kuu thi nao. No. Ndiko makwira macio mahetia meya mareka. Kwira.